Wakahinda gatanyiheire miaka 20 ahuri biacara kuma thoko-ini ya Sabasaba gicuni kia Maragwa makoretwo magitangika ni mai, no riu ni mari no ndu wa kwirahira thutha wa kambuni Otabia wa mai ya Muswasco kumekirira mai matheru ma kuhuthira. Ahuri biacara ao moigite ati ni mekuhota kuiga utheru uria wagiriire makiria mahinda-ini maya king'uki kia murimu wa COVID-19 uthiite na mbere gutamba na gikiro kia iguru. No ni tukenete muno na turacokia ngatho hau no ngucokera ringi ni tondu kwi Muswasco ni tondu ni maratureheire itangi riri muno na haria mai riu ni turathie bata tugoka tukeyoga moko maundu mothe ni turahota gwika ona guthambia tunyumba tutu twitu turia twina tuo no turahuthira tumai tutu na ni tucoketie ngatho muno. Ngatho ni undu wa kuigua makaya maitu maikari a thoko ya Sabasaba iguru ri kwaga mai na mathina maria makoretwo thoko eno ya mai maraguragwo mutungi kibao na riria maga muno makagurwo mutungi umwe ciringi 50. Ona kuhana uguo ahuri biacara aya ni macakaite wagi wa cioro mangihuthira amukiria makoretwo makihuthira ni kiiyuru na haha maratutaririo ritu ria makoragwo naguo riria mundu arabatara gwiteithia. Toro giki ni kimwe na thoko eno itu ekuite mamilioni mandu. Riu riria wathie kioro uranindwo woe muti uthingiririe weheraherie uhone haria kuigirira giaku. Ni twahoya thirikari itu ituririkane na njira nene itwakire kioro. Oho no mahoete gukorwo magithondekerwo thoko eno wega ni thirikari nene na thirikari ya kaunti makiuga hindi ya mbura na riũa mathina ni kihiri na kuongerera kuga ati thirikari ya kaunti ndiri yatira kurogota igoti. Wakati kumenyesha tunanyeshewa hata tunafunga kazi tunanunua makaratasi bei ghali ya kufunikia lakini bado vitu zetu zinanyeshewa. Nake MCA wa Kamahwa James Karanja wa Kabera ugite mathina maya ni amakinyitie kuri thirikari akihoka ati ni magukorwo makirorwo ica ikuhi. Na ni ndiretikia bunge ni rarora uhoro wothe na ni kuhota gwika uguo kana ni kuhota guthondeka no kuria ri county nene na tondu ni wona ni marageretie kinya uhoro wa gwikira maramuthi ona uhoro cio ngi ni gwikira handu-ini ha Kameme TV kuma thoko-ini ya Sabasaba gicuni kia Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.